sana gũkũ BK Studios na nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũnyite igeni inyuothe o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie maũndũ marĩa maratũhutia twĩ ta bũrũri. Tũgũkorwo na ciũria, no ũndũmĩre kĩũria gĩaku kũgerera namba ĩyo ũrona hau thĩ wa screen yaku na hau thĩ wa thimũ yaku. Ũyũ nĩ ũndũ tũrĩkoragwo tũgĩka o hĩndĩ, tũgakorwo tũgĩkũrehera ageni ta ũrĩa ngũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, tũkaria, tũgakũrania na tũkohĩgania, nĩ amu bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũrĩ ithuothe. Mwena ũyũ wakwa twĩna Mheshimiwa Honorable Bernard Karanja, na nĩ mũtongoria, nĩ mũteti na nĩ mũndũ ũkoretwo nginya biacara-inĩ, koguo no twarie maũndũ maingĩ mũno makĩria, no mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũhutie cia bũrũri. Karibu sana Mheshimiwa. Asante sana. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie eroreri, mere gĩtagwo atĩa, kwanyu nĩ kũ na wĩkaga atĩa? Eroreri ndamũgeithia, amarĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Karanja, kaingĩ manjũĩ BK, na nĩ ngũkena mũno na njokie ngatho gũkorwo ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno kũnyita ũgeni. Ndĩmũgeithie inyuothe harĩa hothe mwarũma, ndĩmwĩre tũrĩ o kuo, na mũthĩ tũgĩũkĩre tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia mũno and especially bũrũri-inĩ witũ. Asante sana. Thank you. Mheshimiwa BK, nĩ gũkoretwo na ciũria ireyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ, tũkona ũteti ũrĩa ũregariũra, na nĩ tũkuona mũthenya wa ira president wa Tanzania ararĩ gũkũ. Ũndũ ũcio ũrawonire atĩa relationship itũ ĩgiĩ Tanzania na Kenya? Nĩ ũronire kahe ũndũ ũngĩcenjia? Wa mbere nĩ wega mũno ũrĩa rĩu kũranjia gũkĩonekaga atĩ mabũrũri maya me hakuhĩ na ithuĩ, especially East Africa, kwĩna Uganda na Tanzania na Rwanda. No at least East Africa ũgakĩona nĩ ũndũ mwega mũno rĩu ũguo president gũkũ nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wa ngwatanĩro, na ndũĩ mĩhaka-inĩ itũ biacara cia andũ aitũ nĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩ na biacara nyingĩ mahingũragwo thĩinĩ wa mũhaka thĩinĩ wa andũ a Tanzania na Kenya. Koguo rĩrĩa ndĩrona President Uhuru wa Kenyatta na President Lula makĩarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo na ngwatanĩro njega ya biacara, nĩ gũteithia mũno economy itũ gũkũra, tondũ nĩ tũgũkorwo tũtarĩ na ngucanio. Nĩ wĩrĩga kuona ngucanio tũkoretwo twĩ nacio hĩndĩ ĩngĩ mũhaka-inĩ witũ wa Tanzania na Kenya, na andũ aingĩ makĩnegena mũno maikara thikũ cigana ũna, no nĩ tũronire maũndũ mau nĩ megũkorwo me mega mũno, tondũ uhusiano ũcio wa East African Community nĩ wĩna bata mũno. Koguo Tanzania tũkorwo mokĩte tũgacainanĩra, tũgacoka kũhoya thiriti ya biacara na andũ a Tanzania na Kenya gĩtũmi tũreciria no maendeleo. Ũguo kũrĩ na mwĩhoko? Kwĩna mwĩhoko mũnene. Reke tũhutie ciĩgiĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ kidogo, na tũhutie ciĩgiĩ ũteti. Ũteti nĩ ũregariũra, tũkona ũteti kaingĩ nĩ itũranaga na economy, na rĩu twerekeire mwaka wa gĩthurano na economy itũ twamĩrora tũkona ti njega ũguo. Wĩ ta mwana biacara kana wĩ ta mũndũ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa economy ya bũrũri, ũhoro ũcio nĩ ũrona kaĩ ũngĩrwo ũheane woni waku kwa ihinda rĩrĩ, ũngĩona gĩthurano no tũgĩke 2022 kana no gĩtindatindĩkwo tondũ gĩthondeke economy? Well, wa mbere ũhoro wa gĩthurano nĩ constitutional na katiba ĩgĩcenjio nĩ ũndũ wa economy, nĩ ũndũ thĩinĩ wa katiba itũ. No njuge wa mbere economy itũ nĩ affectĩtwo mũno na ĩthĩ mũno, onjoria ahũri a biacara nĩ tũramenya wa mbere nĩ tũhutĩtio mũno nĩ economy, gũtirĩ na mbia iracokia thĩinĩ wa economy, na kwaga mbia irathĩka thĩinĩ wa economy of course nĩkũmini andũ othe nĩmarahinyĩrĩrĩka. Na rĩu wa mbere nĩ tũkĩũĩ tũkĩenda kũ blame bũrũri mũno, tũkiuge this is a global problem. Economy ĩthũkĩte kũndũ guothe, onakorwo Kenya tũrĩahinyĩrĩrie mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo corona. Nĩ kuna mũrimũ wa corona woka March last year, nĩ kĩndũ mwaka rĩu ũrorete na nuthu, gũkagĩa na lockdown. Lockdown nĩ nyamũ ĩmwe ĩtũmĩte biacara ĩkorwo ntarĩ andũ arĩa maigĩte irabu, arĩa maigĩte mĩkawa, ũgakora biacara icio nĩ hingi, na nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ, tondũ tũkĩũĩ nĩ tũrakĩrwo nĩ Ministry ya Health we keep distance, na ũndũ wothe ũgĩtũma thirikari ĩgirĩrĩrie gũtamba kwa mũrimũ. Of course no nginya tũgĩathĩkĩre maũndũ mau, no still nĩ tũraiga bado wa biacara marakaya mũno tondũ gũtirĩ na mbia thĩinĩ wa economy. Koguo ũhoro wa gĩthurano na economy tondũ gĩthurano nĩ katiba, nĩ tũĩ mweri wa ĩnana next year nĩ tũgũkorwo twĩna ithurano cia kuma president, governor, senator. Ithurano cio andũ othe magathurwo tondũ katiba ĩraiga August tũkorwo na gĩthurano. The first Tuesday
ya August gũkorwo na gĩthurano. Koguo economy itũ nĩ thũku, no still nĩtũgũĩtĩkia thirikari ĩkĩona mĩbango ya gũproject ũrĩa gũthoma budget June, no megũbanga gĩthurano kĩa next year, na budget nĩ ĩgũkorwo ĩkĩaria hihi ũrĩa mena projections cia gũgĩka gĩthurano. Koguo ndĩrenda kuga gĩthurano na economy ĩyo nĩ gĩkatiba, no economy nĩtũgũkĩenda tũkĩone onokorwo nĩ thirikari na ahũri a biacara ũrĩa megũcenjia strategies tuone kana economy itũ nĩ twĩ handũ hega. Thank you very much. Na ũtanoima hau nĩ ndaigua wagweta ũhoro wa COVID na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa ũreka na ngona nĩ ũkoretwo ũkĩhũrana mũno na ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũngĩtwo a Kenya arĩa mahũranĩte na COVID. We nĩ ũkoretwo wĩ mũhari-inĩ wa mbere, nĩkĩ gĩatũmire kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie mũno kwamba gũteithia kũiga maũndũ ma mbere maũndũ ma andũ gũkĩra maũndũ ma David, tũrĩ atongoria kana mũndũ ũrĩa twĩ mũtongoria kaingĩ twĩtagwo mũtongoria nĩgetha ũrore maũndũ marĩa mara affect andũ. Mũrimũ ũyũ ndwokĩte, hatirĩ mũndũ weharĩirie na mũrimũ, hatirĩ mũndũ no ũmwe wecirĩtie mũrimũ ũyũ nĩ ũgũka bũrũri wothe, na koguo niĩ ndeciririe ndona rĩrĩa mũrimũ woka ngĩmenya andũ aitũ rĩu ake tũngĩamba kũmakũra mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ng'aragu na mũrimũ. Tondũ icio nĩ njũru mũno, no tũkorwo tũtarĩ na mbia cia mĩhuko, no tũngĩkorwo tũkĩhũna nda citũ na tũcoke tũkorwo tũtarĩ na mũrimũ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ eke ũndũ ũcio ũngĩ. Koguo nĩ monire na nĩ njũrĩkio wanjũria kĩrĩa kĩrĩa rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire nĩtwathiũkire matũra maitũ maingĩ mũno, especially Gatũndũ North, tũkĩgeria gũkinyĩria family icio citahotaga nginya kuona gĩa kũrĩa tondũ rĩrĩa mawĩra marũgamire andũ aitũ mahinyĩrĩrĩkire mũno na irio. Koguo twĩ BK Foundation ũndũ wa mbere ndambia kũgunĩka nĩkĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo mũhuko na kĩrĩa ũngĩtigĩria na kuma kũrĩ arata indo ningĩ kũrĩa tũkĩgeria gũteithĩrĩria andũ aitũ. Wa mbere na kũrĩa twambia kũrora wa kũhe andũ arĩa matangĩahotire family itahotaga gũkorwo na gĩa kũrĩa kũmahe irio, na tũgĩcoka tukiuma hau tũkĩrora maũndũ marĩa ministry yatũire immediately. Ũndũ wa mbere korwo ũririkane warĩ wa gwĩthamba moko, tũkĩona no nginya tũikare tũrĩ atheru, na korwo no ũthiĩ ona Gatũndũ yothe na kũndũ kũngĩ na gũkũ Thika nĩ ũgũkora mĩtũngi twagũrire ya BK ya gũteithĩrĩria andũ makorwo handũ hothe mathiĩ nĩmahota gwĩthamba. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩka maũndũ maya meragwo gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mask. Nĩũĩ nĩ ũndũ ũmwe ministry yaugire no nginya andũ makorwo mena mask, koguo atweke ningĩ twagũrire mask nyingĩ mũno twĩtwarĩra andũ aitũ thukuru-inĩ, twĩtwarĩra andũ aitũ makanitha-inĩ nĩgetha at least andũ aitũ makorwo nĩ megitĩire kuma mũrimũ-inĩ ũcio. Koguo ndĩ ta mũtongoria ndingĩaikarire ona right now no tũrathiĩ na mbere no tũreka ũguo tũsupportete ũhoro ũyũ ona gũ-spray ndawa na twekaga ũguo nĩgetha andũ aitũ at least tũnyihie kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ. Koguo indo citũ kũruta indo ciakwa na arata akwa arĩa ndanacemania nao makĩhe indo ciao nĩngũmacokeria ngatho mũno. Twekaga ũguo tũkĩgeria tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ na ndagĩka ĩno tugĩte tũkũrũa na ũhoro wa COVID nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩmahonoka kuma mũrimũ tondũ mũrimũ ti kĩndũ kĩega. Thank you mwĩroreri, na ndĩreciria haha nĩho tũkwamba kuoera break kidogo nĩgetha nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria, no itanoima no nyende kũria mũhecimiwa ũreka ũũ kuma ngoro-inĩ yaku kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũka thutha-inĩ, okorwo rĩngĩ he gĩtĩ ũrakĩenda kana ciothe nĩ iroka nyitanĩte mũndũ egĩkaga ũndũ. We mbere ndũngĩhota gũteithia nĩ ũndũ wa gĩtĩrĩ twambĩrĩria foundation na tĩrĩ twambia gũteithia andũ tũkoretwo twĩkĩte maũndũ mau mĩaka mĩingĩ. Niĩ nĩũĩ maita maingĩ ngoretwo ndĩ mwena wa community and especially arĩa makoragwo tũmetaga the BOP, the bottom of the pyramid. Koguo tũtingĩka ũndũ wĩrĩgĩrĩire nĩgetha ũgeke. Mũrimũ ũyũ ndaiga ũrĩa twambĩrĩirie gũtirĩ mũndũ wa ũbangĩte na ndigwĩciria no BK ndĩika, andũ aingĩ nĩnyonete onao nĩmahanyũkire kũhĩta mũrimũ ũyũ, ona thirikari nĩyahĩte mũrimũ ũyũ. Koguo rĩrĩa mũrimũ woka ona mũciĩ kana woka thĩinĩ wa itũra ndũngĩkorwo ũgĩteithia nĩgetha ũndũ ũgekĩka. Na ũhoro wa ũtongoria ona ũhoro wa itĩ icio ũrauga nĩ andũ maroraga maũndũ marĩa mareka na rĩngĩ magagĩciria no gũtirĩ ũndũ bottom line tweka nĩgetha wa gĩsiasa kana tũgĩciria ũndũ nĩ kwamba kũhitana na mũrimũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩkinya andũ maringaga ndaraca rĩrĩa mamĩkinya. Thank you. Ngwĩciria hau nĩho wĩragwo ũtana wangĩa ũragĩra ngoro-inĩ. No ũkorwo nĩ ũrenda gũteithia mũno no ndũrĩ kanyamũ, no ũngĩnyitanĩra na BK Foundation no makũhe mĩtaratara mĩkinyanĩru. Asante sana. Nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na mohoro makĩria. Asanteni. Ũmũthĩ no
twacokereria rĩngĩ o toguo mũtabarĩri witũ wa mbere auma kana auga nĩ tũgũcokereria. Na nĩ ndoka na ciũria cigana ũna nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ BK kuma kũrĩa matũra Mang'u, na njũkĩte na ũhoro wa ciũria cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ kũrĩ na taranda nyingĩ mũno kũrĩa gwitũ Mang'u ũhoro-inĩ wa nyĩmbo-inĩ, gũthaka mĩthako ya video na maũndũ maya mangĩ. Nĩ ndĩrona wĩna foundation, ũbangĩte atĩa ũhoro-inĩ wa mĩthako ya video kana mũthakĩre wa mĩbira na taranda ici cia gũthaka mĩthako ya video na nyĩmbo? Ũtũbangĩire atĩa tondũ ndona BK Foundation ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩreka? Ndĩrenda kũmenya ũhoro ũcio tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera, tũrenda kũmenya ũrĩa ũtũbangĩire. Thengiũ mũno Makinya nĩ ũndũ wa studio ĩrĩgaine nawe kahinda kanini twena kũrĩa BK TV ũhoro wa irio. Wa mbere njuge ũhoro wa talanta nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na ũngĩrora mbeũ njĩthĩ nĩ andũ aingĩ mũno. Na ũngĩrora BK tũnyitĩte maũndũ ma ithomo, tũkanyita ũhoro wa maĩ, tũkanyita ũhoro wa ũrĩmi, tũkanyita ũhoro ona wa taranda. Tondũ twarealizire mũndũ to nginya hihi akorwo ateithĩtio ũhoro-inĩ wa mathomo, no nĩ kũrĩ andũ mena taranda nyingĩ mũno, and especially kũrĩa gwitũ Gatũndũ no ithamakĩra mũno kuona andũ amwe atungi nyĩmbo, mũndũ aikara ũguo agatunga rwĩmbo. Rĩu wathiĩ studio ũkaigua rwĩmbo rũtarĩ rwatungirwo mwaka mũthiru. Tũranyita mbeũ njĩthĩ cina taranta nyingĩ mũno, na ũrĩa tweka twĩ BK Foundation kĩndũ kĩa mbere twambire gwĩka kuma mwaka wa 2019 and 2020 nĩ kwanja ku identify andũ arĩa mena taranda icio, nĩgetha ithuĩ tũgerie kũmateithĩrĩria gũkinya hau hangĩ. Rĩu ũngĩrora andũ arĩa mararuta nyĩmbo na mena ũhoro wa nyĩmbo, kĩrĩa marageria mũno mareka mũno nĩ kũrigwo mekũruta rwĩmbo rũu atĩ. Koguo tũkĩnyitana gũkũ twĩ BK Foundation tũkĩenja studio, na rĩu nĩ wĩna mũira wakwa nĩ kũrĩ nyĩmbo andũ manjĩte kũregister gũka studio makahota kũina nyĩmbo ciao. Ũhoro wa mĩbira na mathako nacio twĩkĩrĩra mũno, tũkanyitana tũgathiĩ identify mũndũ arĩ na kĩheo kĩa mũbira, na tũraruta na andũ arĩa makoragwo na irabu cia mĩbira, na tũramoria mathiĩ magĩtũheaga andũ arĩa mena taranda icio, na taranda ciothe nginya mathako ona mathekania, the arts. Twĩna bata mũno twĩ BK Foundation kũnyita andũ acio tondũ nĩ industry ĩyo nayo ũrĩa ta industry ta ya Churchill, ũrĩa ta Kengei Life, nĩ ũrathiĩ ũgakora industry ĩyo nĩ ĩkũrire mũno, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Gatũndũ no ũrĩa matarahota gwĩka nĩ gũkinyĩra arĩa mangĩhota kũmateithĩrĩria kana kũmakinyia kũrĩa Churchill. Koguo ithuĩ BK Foundation ĩrĩa tũreka nĩ kuoya ihoya icio ciothe tũgacinacha hamwe nĩgetha andũ acio twanjie kũmatindĩka arĩa mangĩonera. Twamba ku identify tukwatĩria kũrekodi makarekodi, na megũbatara kwanjia rĩu ningĩ ĩkorwo nĩ gwĩka ũhoro wa mathekania mageka, na koguo twĩ ready gũthiĩ tũsupportete iheo cio. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nĩ wakĩiguĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa tabarĩra ĩno. No atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda kũria. Hena andũ angĩ mainĩte mbere, hena atongoria mokĩte mbere magĩteithia andũ acio magĩcoka makĩmatiganĩria. Tarĩu he andũ mokire tuge magĩthaka mĩthako ya video, magĩthaka VCD, no mationire ũhoro wa marketing na maũndũ maya mangĩ, tondũ mathakire magĩciga o kũrĩa mathandũkũ mao, magĩkorwo rĩu no rĩtwa menarĩo no rĩu gũgĩkorwo maikarĩte ũguo. Ũhoro wa marketing na maũndũ maya mangĩ ũtũbangĩire atĩa? Thengiũ mũno Makinya. Tũraiga wa mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo sustainability. Sustainability nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wambĩrĩrio nĩ ũgũtũũra, tondũ hatirĩ bata wa mũndũ ambĩrĩrie ũndũ ũtangĩtũũra. Na koguo ũndũ wa mbere twĩna bata naguo mũno nĩ kũũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ to wega marĩ na nyĩmbo ciao meka mathako mao magacoka makorwo makaigwo archives. Ũrĩa tũraiga mbeũ njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ wĩra witũ twĩ BK Foundation nĩ gũkinyia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩgetha ithuĩ watwehera rĩ tũtigĩtwo tũteithĩtie, koguo tũragũteithia tũgetha market ũgatuĩka sustainable, nĩgetha we nawe ũkamenyeka ona nĩ watuĩka hit thĩinĩ wa market, na ũndũ wanyu nĩ wanjia kũgũrwo nĩ studio. Na ithuĩ twambĩrĩirie studio nĩgetha angĩkorwo mũgũtikwamba gũkinya kũrĩa mastudio maya manene ya Inooro na kũrĩa kũngĩ gũkũ kwa BK mũkwamba mwĩke nyamũ cianyu tũhote gũcitwara kũrĩ andũ macienda no mekũhota maciona gũtwara gũkinya rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa sustainability. Nĩguo nĩ wakigua mũheshimiwa ũrĩa atwĩra ũguo waina rwĩmbo kana weka maũndũ marĩa mangĩ gũthaka mĩthako ya video, ona we ũkĩra wĩrutanĩrie mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ mũno megũka, nĩguo tũkonaga kĩndũ gĩa kuonania matukũ marĩa mangĩ megũka. Mwĩroreri witũ nĩ twakena mũno nĩ gũtũhe kahinda gau gaku, na nĩ tũgũcokereria na maũndũ mangĩ maingĩ, nawe nĩ ũgũkena. Na mbeũ ĩrahĩtũkĩra hau thĩ no ũrie ciũria na kũrĩa FB twĩkuo na WhatsApp, you can WhatsApp us and we will be very happy and we are humbled. Be blessed. Karibu sana.
Mr. Jogona goko kwa BK Studios mwiroreri twina muthuri ti Mr. Jogona muthuri twendete muno kwa kinya ni uteti muthuri uciraga ugacirika muthenya wa muthe tugo tukereria ciuria uria uteti uria igariura wa Gatundu no Mr. Jogona Mang'u kwerwo atia tageithia mwiroreri mwire uguo ndiroiga niguo kuringana na uguo woria niguo kuri Mang'u ni kwega tionete undu ugarurukite tondu maundu maria mekuo na kioneki kia muthuri ugwitwo BK ni mundu uregari uretikirika ni andu kuria matura-ini especially Mang'u handu ya ruma hatire handu ataraiguika kumania ciana nginya andu agima. Mr. Jogona no hote gutariria tondu kwina andu ingi muno mararugama thiini wa giti kia Gatundu North niki giatuma ucagure BK ariwe mundu ro kunyita mbaru no tindike kioneki gia gitumi gia kunyita BK mbaru ni tondu andu a Gatundu North no ria maikarite ndiraigua kuringana na ndarikia guthianga guiguana na hau Gatundu yothe irenda mundu mugeni marenda mauthio mageni matirenda kuigua ati horo wa andu manakorwo kuo makiumaga magicokaga na thutha koguo hamwe na aria angiri ni ngoro yakwa ithurite BK tondu niwe ndirona ari we mwirigiriro wa Gatundu North. Koguo Gatundu North ni iguithaniirie ati BK 2022 niwe mubunge wa Gatundu North. Hau na hatiri horo wa gwiciria tondu kuringana na maundu no ria mahana na matarie ona matura-ini ona wathie ta mahinda maria kurekagwo kigerio ni ciana ni cia mwirire na ikimwira atiriri we no atuhe kiheo twarikia kuonana nikio giki tondu kigerio mekire na penjo ya mundu gwitwo BK ciana handu cia ruma thiini wa Mang'u location thengia ya gukorwo BK akiruta wira uria akoretwo akiruta ri ungihota gutariria mundu to BK umutaririe BK no na akoretwo na mukoretwo na kehinda rigana atia gitariria horo wa BK no njugire atiriri ni kuona na kuhutia na kuigua oguo niguo ni ingitariria na ni undu ucio ri kuringana na oguo ri ndagweta oguo ri ni kuringana na uria ona we mwenyewe no uria arathie kuri andu ri no uria ingirite kuri andu ri nikio turumireire mutaratara ucio na ngona uringanite ati we ni ndirona ni hakwa ndirona BK yagireire no akeiguira mwiroreri ni tuguthie na mbere na ciuria ingi nyingi kahinda gatari coho na ni ngugutiga na thimu ya Mugikuyu urutagwo mwiruti ni tuba kumagara kidogo ni tugucokereria na